Muthaki wa kirabu gĩa KCB Andrew Amonde niwe ugatongoria nyanake cia Paul Finney ikiraka-ini ria mwaka uyu ria mbitika cia Safari Sevens na iria itanyitwo gutabanio muthiini wa kiumia giki kiharo-ini kia RFUA. Athaki angĩ arĩa macokereirie kambĩ-inĩ ya Shujaa ni hamwe na Willy Ambaka, Collins Injera na Nelson Oyo makinyitanĩra gũtetera ũhotani wa Shujaa wa mwaka wa 2016 na kũrĩa makang'ethanĩra na timu cia kuma South Africa, Russia oro ũndũ ũmwe na Zambia arĩa maigĩtwo thĩinĩ wa Pool C. Kuringana na Godwin Karuga gucokereria kwa nyanake ici thĩinĩ wa timu ĩno nĩ gũkarehe ũgarũrũku mũnene kuona Makiria mathaki arĩa marĩ timu-inĩ ĩno marĩ na ũhĩgĩrĩru na ũmenyeru mbĩtĩka-inĩ cia kĩmabũrũri na koguo marĩ na mwĩhoko wa gũgatetera ũhotani wao wa mwaka wa 2016. Only challenge we have, as you can see, they're still fixing Gong Road. That hasn't been complete, and so parking is always a problem. So we ask people to use the partners we have, the e-hailing partners that are available, Uber, whoever it is. Just coming with your car here is going to be a challenge, and we advise people to carpool, come and basically enjoy the games because you're going to be here the whole day. Hĩndĩ ĩyo Makiria ma marifari 29 nĩ matanyĩtwo kugunika na mathomo marĩa mehoketwo kũmateithĩrĩria wĩra-inĩ wao hĩndĩ ya gũtongoria ngucanio itiganĩte mũtaratara ũrĩa ũthaganĩtio nĩ kĩama kĩa mũbira wa magũrũ thĩinĩ wa thĩ nĩkĩo FIFA. Mathomo maya matanyitwo guthii na mbere gwa kahinda ga thikũ 5 kaunti-inĩ ya Machakos, marifari maya makirutwo kuma honge itiganĩte cia mũbira wa magũrũ kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi.